wa Ngai. Twakwambararia muno we kigongona githeru we utacenjagia no tagarurukaga gukumia kumbura gucokia ngatho na kwiiturura mbere ya Ngai witu. Ithuothe twitikire kwinyihiria Ngai na ithuothe twitikire kumirania ngoro na Ngai nimo maundu maria maturehaga hakuhi na Ngai. Uguo nagerera mathina-ini mothe maria agereire thiini wamo ageragira ni tondu kiugo kia Ngai gi thiini wake. Nyitanira na Bishop John Githire safarira-ini ya mahoya ma rucini o muthenya wa kiambiriria nginya wa gatano thaa 10 nginya thinacara cia rucini guku gwa Theophilus TV murata wa Ngai. Thaburi 149 kamuhari ka mbere. Gocai Jehova, itikiai kuinira Jehova rwimbo rweru, mukimukumirie kiungano-ini kia aria me uiguano nake. Nĩ twakũgeithia we mwĩroreri wa Theophilus TV na twakũgwata ũgeni thĩinĩ wa kĩũngano kiria gigakorwo kanitha wa Theophilus Njatha-ini mwena wa Ngomongo kuma tariki 19 nginya 22 mweri uyu wa ena. Nĩ kuma thinacara cia rucini o nginya hwaĩ-inĩ ukinyitanira na Bishop John Githire, Reverend Rachel Wakuria na atungatĩri a makanitha ma Theophilus o haria maruma. Ririkana we munyite ugeni, we muthuri, we mutumia, we mwanake, we mũirĩtu, Ngai wa muoyo aromũrathima. gĩa kũrĩa na hagũkoma nĩ haharĩrĩrie. Menyithia ũcio ũngĩ ũkĩharĩrĩria gũgoka. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Toka kore we Ngai.
meciria tondu ndungihithika na nie Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyuirwo ni maruo wina murengoro ino Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gĩtĩ Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ko
kwĩhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku baba reke maigue gũthaithana gwitũ, torĩa Suleimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga
waku hĩndĩ ya maithori, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kuona Jesu agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ, akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Mũgũnda wa Gethisemane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno, tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga, nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Ndũiyũkie ngeithi Mwathani, nĩguo oiga Judasi, o rĩmwe akĩmũmumunya akĩra athigari, ũyũ nĩwe mũnyitei mũmuoe na ndakore, mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda, ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu, nake ũcio mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩ ũkanyona. Mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ, nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake, akana Jesũ gatatũ, nayo ngũkũ ĩkĩgamba, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia, watiga Mwathani waku waiyũkia na Saitani, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi Mwathani
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-nĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ni Jehova wĩ mwarĩkanĩire, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga
kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Marakara tiga tũiguĩre tha, tondũ wĩna ũmenya wa kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ, mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndakana rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. twanaremwo nĩ gũgũkaĩra, tũgakaĩra andũ, tũgakaĩra indo, tũgakaĩra hinya witũ, tũkariganĩrwo nĩwe Jehova. Twanakaĩra ũtonga witũ, ona twanegũtha gĩthũri, ona rĩrĩa tũkomete mathibitarĩ-inĩ, atĩ tiga nĩ mbeca ici, tiga ndĩrarĩ na mbia, ũyũ mũrimũ ndũngĩrathirire. Tũkariganĩrwo nĩwe, tũkainamĩrĩra mĩhianano. Ngai wakwa, Mwathani wakwa nĩma, twanainamĩrĩra hinya witũ, twanainamĩrĩra ũtonga witũ, tũrekere mũrĩithi mwega, twanaria maũndũ ma mwĩgatho na rũrĩmĩ rũrũ mũrĩithi mwega. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ Ngai, kĩĩga gĩkĩ nĩ gĩkwĩhĩirie, nĩ gĩkũhĩtĩirie Ngai. Nĩ ithuĩ tunĩte maathani 10 na rũrĩmĩ rũrũ Mwathani, tũrekere Ngai kĩgongona kĩama. Rũrĩmĩ rũrũ Mwathani nĩ rwĩhĩtie na njĩra ya kwĩgatha, nĩ rwĩhĩtie na njĩra ya gũkaĩra indo cia thĩ, nĩ rwĩhĩtie na njĩra ya gũkaĩra andũ arĩa twĩtainwo nao. No tũthambie tũthere, nĩ twamenya nĩwe tũbatiĩ gũkaĩra, nĩ twataũkwo we nĩwe hinya witũ, nĩ twataũkwo we nĩwe ũngĩtũnyamarũra. Andũ no matũtiganĩrie, no we ndũngĩtũtiganĩria. Andũ aya no mandiganĩrie, andũ aya no mariganĩrwo nĩ niĩ, no we ndũngĩriganĩrwo nĩwe. Andũ aya no manjeherere, no tũtigithũkanio nao, no we ndũngĩtigithũkanio
ndingĩtigithũkanio naniĩ, niĩ ndingĩtigithũkanio nawe. We ndũngĩndiganĩria nĩ tondũ wĩ Ngai. Kũrĩ hĩndĩ andũ mokĩrĩire Jesu makĩriganĩrwo nĩ ũrĩa ahoneirie, nĩ ũrĩa ahonetie andũ, nĩ ũrĩa aringĩte ciama, no makĩanĩrĩra makiuga nĩ ambwo mũtĩ igũrũ tondũ mũndũ nĩ wakĩriganĩrwo. No we ndũngĩriganĩrwo nĩ ithuĩ, we ndũngĩriganĩrwo nĩ niĩ, we ndũngĩriganĩrwo Mwathani, nĩ tondũ ndĩ wĩra wa moko maku. Thambia there Ngai kĩgongona kĩama kũrĩa njĩhĩtie na rũrĩmĩ, kũrĩa njĩhĩtie na rũrĩmĩ rũrũ. Ndeithia mĩthiĩre-inĩ yakwa, ndeithia kiugo-inĩ gĩaku, kũrĩa Ngai kĩgongona kĩama ndanahĩnga mũndũ na rũrĩmĩ rũrũ Mwathani, tondũ ndanehia ngahurunja. Ndekera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ti-itherũ nĩ tũhĩtagia tũtekũmenya, nĩ twĩkaga maũndũ marĩ magigi, nĩ twaragia maũndũ marĩ magigi ona rũrĩmĩ rũrũ Mwathani. No mũthenya wa ũmũthĩ tũteithie rũrĩmĩ rũrũ rũgakayagĩre, no tũrute ũrĩa tũrĩgũkayagĩra, tũtige gũkaĩra maũndũ ma gũthira, tũtige kuorota maũndũ ma gũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tweiga moko-inĩ maku Jesu, tũgĩkwĩra we nĩwe tũgũkaĩra nĩgetha twamũkĩrie twakaya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria mena nguo njerũ othe marĩ nako, na Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ, korwo nĩmoĩ merire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia
ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeyo matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume ngorwete gwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa nĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo ma mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngorwete gwĩtigĩra
na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia itho Mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na tũingĩrĩte thĩinĩ wa Thaburi 120. Ndagĩa kamũra-inĩ ka mbere ndagĩa hatĩka-inĩ rĩ ndakaire Jehova nake akĩnyamũkĩria. Kaingĩ na kaingĩ nĩ twĩkoraga twĩ hatĩka-inĩ tũkayagĩra andũ. Kaingĩ na kaingĩ nĩ twĩkoraga twĩ hatĩka-inĩ twambaga gũkaĩra mũndũ tũgĩcoka gũkaĩra Ngai. Ngai ekoragwo arĩ wa mũico kũmũkaĩra, na Ngai witũ nĩ aroiga tũmũkaĩre rĩrĩa twĩ hatĩka-inĩ. Ngai witũ nĩ aroiga tũmũkaĩre rĩrĩa twĩ thĩna-inĩ tondũ nĩ egũtwamũkĩria. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ egũkwamũkĩria wamũkaĩra wĩ hatĩka-inĩ, na Ngai nĩ egũkwamũkĩria wamũkaĩra wĩ ruo-inĩ, na wamwĩta nĩ egũkũigua na nĩ egũgũthikĩrĩria. Ta rĩu wĩ mũtumia ũngĩthiĩ wone ka accident ka ngari na ndũgũkĩona, wambaga kũhũrĩra mũthuri waku thimũ kana mũborithi ũrĩa ũĩ. Ti andũ aingĩ tũririkanaga kũhoya, ti andũ aingĩ tũririkanaga ona gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhonokia maruo-inĩ. Kaingĩ tũririkanaga kũhũrĩra andũ arĩa marĩ na high authority. Nĩ harĩ my cousin ũkoragwo traffic police, nĩ harĩ my cousin ũkoragwo mũthigari, nĩwe rĩu ngũhũrĩra oke andeithie. Twagĩa hatĩka-inĩ nĩ tũhiũhagei gũkaĩra Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Kaingĩ twagĩa hatĩka-inĩ twĩkoraga tũgĩkaĩra andũ athĩ. Mwathani arogocwo. Twĩkaraga tũgĩkaĩra andũ arĩa marĩ na authority. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twamenya na nĩ twataũkwo tũrĩkayagĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngwĩciria nĩ twanyitanĩra. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mũrangĩri angĩkona ũru werekeire itũũra age kũwanĩrĩra, ũru ũcio ũngĩgoka, Ngai nĩ atũteithie mũno. Thakame ĩitĩke, thakame ĩyo kiugo kĩa Ngai kiugaga ĩgacokerera mũrangĩri ũcio. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndanamwĩra na nĩ ndĩmwĩrĩte maingĩ, ihinda nĩ ikinyu wakorwo ũgũraga mũcere kilo 5 ũgũre kilo 10 ũige. Wakorwo ũgũraga kilo 10 ũrĩaga kilo 10 ongerera ũkorwo na gathitoko ga tũirio handũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ, Jehova rĩ, teithũra ngoro yakwa harĩ mĩromo ĩrĩa ya maheni na harĩ rũrĩmĩ rũrĩa rũhinga. Ngai nĩ atũteithũre mĩtego-inĩ ya rũrĩmĩ rũrĩa rwa maheni. Ngai nĩ atũteithũre mĩtego-inĩ ya mĩromo ĩrĩa ya maheni. Ngai nĩ ateithũre ngoro citũ, tondũ Ngai atangĩtũteithũra ngoro-inĩ cia andũ arĩa marĩ na ũhinga tũtingĩhota kwĩruta. Tondũ andũ arĩa marĩ ũhinga twĩciragia nĩo final, twĩciragia nĩo kusema, twĩciragia nĩo ũhoti wothe. No Ngai atangĩtũteithia ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai atũhotithie na atũkũre harĩ mĩromo ĩrĩa ya maheni, Ngai witũ nĩ egwĩka wega atũkũra. Ona ithuĩ mĩromo ĩno tũrahũthĩra tũtikae gũkorwo twĩna mĩromo ya maheni. Na Jesũ tũraririe wandĩkage na gĩthũngũ nĩgetha nĩ ũndũ wa andũ marenda gũtaũkwo. Okorwo nĩ Thaburi, Psalms, ũkamatarĩria hau ũguo na gĩthũngũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jehova ateithũre ngoro citũ kũrĩ andũ arĩa marĩ mĩromo ya maheni,
ona ithuĩ mĩromo itũ ĩteithũrwo kuma maheni-inĩ, Mwathani arogocwo. Tũteithũrwo kuma ngoro-inĩ na harĩ rũrĩmĩ-inĩ rũrĩa rwa ũhinga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũthingu, na nĩegũtũtigithũkania na rũrĩmĩ rũrũ rwa ũhinga. No ũkorwo we nĩwe mũhinga uma ũhinga-inĩ, no ũkorwo nĩ kuohwo wohetwo nĩ mũndũ wĩ rũrĩmĩ rwa ũhinga, rũrĩmĩ rũtarĩ wendo, rũrĩmĩ rwa irumi, rũrĩmĩ rwa kwĩĩkĩrĩra, rũrĩmĩ rwa kwĩyendithĩrĩria. Onawe wathikĩrĩria ngoro yaku nĩ ũiguaga na ndiendete gĩthirĩ. Bwana asifiwe sana. Ucio nĩ ũhinga ũgĩtua twĩ hamwe, na ndiendete ng'ania. Ucio nĩ ũhinga ũgĩtua twĩ hamwe. Ngai nĩ egũtũtigithũkania na nĩmĩ cia ũhinga. Ngai nĩ egũtwehereria rũrĩmĩ rwa ũhinga, mĩromo ya maheni. Ngai witũ nĩ egũtwehereria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova, teithũra ngoro yakwa harĩ mĩromo ĩrĩa ya maheni. Mwathani, teithũra ngoro yakwa harĩ mĩromo ĩno ya maheni. Teithũra ngoro yakwa harĩ mĩromo ĩno ya ũhinga. Teithũra ngoro yakwa harĩ mĩromo ĩno Mwathani yaragia o maũndũ matangĩkũgocithia, yaragia o maũndũ ma mwĩgano, yaragia o maũndũ ma kwĩgũtha gĩthũri. Mwathani, teithũra ngoro yakwa kũrĩ andũ arĩa matariũ, nĩ kũrĩ andũ marĩ na mĩromo ya maheni, maheni mega mũno. Ngai atangĩtũteithũra kũrĩ andũ aya me mĩromo ya maheni, tũtingiuma thĩinĩ wao. Ngai atangĩtũteithũra kũrĩ rũrĩmĩ rũrũ rwĩna ũhinga, tũtingĩhota kwĩruta thĩinĩ waruo. Ngai nĩ andeithũre gatagatĩ-inĩ ka rũrĩmĩ rũrũ rwa maheni, gatagatĩ-inĩ ka rũrĩmĩ rũrũ rwa ũhinga. Nĩ kũrĩ andũ managĩa na ũhinga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, kũrĩ andũ manahenania kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, kũrĩ andũ mananjarĩria na rũrĩmĩ rwa ũhinga na rũrĩmĩ rwa maheni. Ngai ndeithũra na andũ aya, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩra waku ũrũgame na ũthiĩ na mbere. Na niĩ ndeithũra Mwathani, ingĩkorwo ndanahanda rũrĩmĩ rwa ũhinga thĩinĩ wa andũ aya Mwathani, Ngai njiguĩrĩra tha. Angĩkorwo ndanahanda rũrĩmĩ rwa maheni thĩinĩ wa ndungata ici Mwathani, Ngai njiguĩrĩra tha. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani, tũtigithũkanie mũrĩithi mwega na mĩromo ĩrĩa ya maheni, tũtigithũkanie na ngoro iria cia ũhinga, tũtigithũkanie na rũrĩmĩ rũrĩa rũhinga. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rũrĩmĩ rũhinga Mwathani tũteithũranie naruo, rũrĩmĩ rũborongo Mwathani tũteithũranie naruo. Ngai tuohithanie na wega waku, Ngai tuohithanie na kiugo gĩaku, Ngai tuohithanie na wĩhokeku waku, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Jehova, teithũra ngoro yakwa harĩ mĩromo ĩrĩa ya maheni. Jehova, teithũra rũrĩmĩ rwakwa, Ngai wakwa Mwathani wakwa, kwaria maheni. Jehova, teithũra rũrĩmĩ rwakwa kwaria maũndũ ma ũhinga. Ndeithũra rũrĩmĩ-inĩ rũrĩa rũnjaragĩria maũndũ ma ũhinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ andũ mokaga kũrĩ niĩ na njĩra ya ũhinga, nĩ kũrĩ andũ thiaga kũrĩ o na njĩra ya ũhinga. Ngai tũteithũrane nĩgetha wĩra waku ũrũgame, nĩgetha hinya waku wonekane, na nĩgetha ũhoti waku wonekane. Ngai witũ, tũiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega. Nĩ twanarũgama mbere ya kĩgongona-inĩ gĩaku na ũhinga, nĩ twanaria Mwathani na mĩromo ĩrĩa ya maheni, nĩ twanaria na rũrĩmĩ rũhinga thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku. Tũrekere we Ngai wa igũrũ, ndekera mawĩhia maya Mwathani na mawaganu maya Ngai. Nĩ ndanarũgama kĩgongona-inĩ na ũhinga, nĩ ndanarũgama kĩgongona-inĩ na rũrĩmĩ rwa ũhinga. Andũ aya nĩ manoka kĩgongona-inĩ na rũrĩmĩ rwa ũhinga. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku, tũrekere we ũiguaga tha, tũrekere we mũrĩithi mwega, tũrekere we ũhotanaga, we wĩkaga maũndũ ma ũgooci, we wĩtĩithagia gũkũ thĩ na matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ twanahenania, nĩ twanaria maũndũ matangĩkũgocithia,
tungiuga tutire na mehia ni kwihenia tukwihenia mwathani tungiuga tutihitie Ngai ni gugukararia tugukorwo tugigukararia turi andu ehia muriithi mwega no turekera rucini ruru mwathani twana rugama kigongona-ini giaku na rurimi ruo hinga twana gukaira muthamaki wa thamaki Ngai wakwa mwathani wakwa na miromo ya maheni twanahenania nitukunyitirira wira waku no tukaremwo twanahenania nitugwika maundu kigongona-ini giaku no tukaremwo Jehova twehererie rurimi ruru ruo hinga twehererie rurimi ruru rwa maheni Jehova tuohorithanie na nĩmĩ ici itagũtĩithagia na nĩmĩ ici itakũgocithagia nĩmĩ ici mwathani Ngai kigongona kia matu-inĩ rĩ turirikane nĩ tondũ nĩwe ũtũmbĩte turirikane mũrĩithi mwega twanaria maundu me magigi twanaria maundu matangĩgũtĩithia twanaria na rurimi rwitũ maundu matangĩkũgocithia twanakaira mihianano twanakaira andu athi turekere Ngai tuiguirire tha mwathani tuiguirire tha mwene ũhoti miromo itũ muthamaki wa thamaki yanakorwo ĩrĩ mĩhinga yanakorwo no hinga mũingĩ nĩmĩ citũ cianaria maundu mohinga Ngai wakwa twanathugunda maundu ma waganu ona tukaria maundu ma waganu na rurimi ruru ni twahoya gutherio na kwamurwo niwe turekere we mũrĩithi mwega turekere we mwene ũhoti ona Ngai wakwa mwathani wakwa we thamakaga ngoro-inĩ citũ we thamakaga meciria-inĩ maitũ thamaka ni wanaga guthamaka ni tondu wa uhinga witũ ni wanaga guthamaka ni tondu wa maheni maitũ Jehova tuiguirire tha thamaka ngoro-inĩ citũ rũcinĩ rũrũ thamaka meciria-inĩ maitũ rũcinĩ rũrũ Jehova Ngai tuiguirire tha twarana hamwe na ithuĩ eheria ũhinga thĩinĩ witũ eheria maheni thĩinĩ witũ rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya nĩ twakwambararia rũcinĩ rũrũ Ngai wa igũrũ tũgĩkwĩrwo tũrekere tũgĩgũthaitha tuiguirire tha tũgĩgũthaitha twamũkĩrie twakaya tũgĩgũthaitha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ ti itherũ nĩ twanaria maũndũ ma maheni nĩ twanakorwo na mĩromo ĩrĩa ya maheni nĩ twanakorwo na rũrĩmĩ rũrĩa rũhinga wĩra-inĩ waku Ngai tũrekere mũrĩithi mwega tũrekere we ũiyũrĩtwo nĩ tha tũrekere we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti teithia nĩmĩ ici citũ kwaragia ma na kwaragia ũrĩa kũrĩ na ũrĩa gũtariĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra eheria ũhinga thĩinĩ witũ eheria ũhinga thĩinĩ wakwa eheria rũthũũro thĩinĩ wakwa eheria rũmena thĩinĩ wakwa eheria muku thĩinĩ wakwa eheria waganu wa mĩthemba yothe thĩinĩ wakwa Ngai nĩgetha ũkahe muoyo wa tene na tene gĩkeno gĩakwa nĩ gũgatũrania nawe nĩ tondũ thĩ ĩno no ndĩrĩmiuma gĩkeno gĩakwa nĩ gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia mwathani na ngĩkorwo ũhinga na mĩromo ya maheni nĩ ikũgiria ngakuona Ngai wa igũrũ ndekera na ũthambie there rekera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi tũrekere mũrĩithi mũthingu we Ngai wa Iburahĩmu we ũtokagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu we ũtokagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũtheru we ũtokagĩrĩria gĩtĩ kĩa ũhotani tuiguĩrĩre tha mwathani tuiguĩrĩre tha we Ngai witũ tuiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti tuiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ hinya theria mĩĩrĩ ĩno itũ mĩeherie ruo-inĩ mĩeherie mathĩna-inĩ Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki twanagia na ruo rũrũ tũgakaĩra andũ athĩ mwathani nĩ twataũkwo nĩwe tũbatiĩ nĩ gũkaĩra tondũ nĩ ũgũtwamũkĩria nĩ tũkũhĩtagĩria na njĩra nyingĩ Ngai witũ nĩ tũkũhĩtagĩria na njĩra itagĩrĩire mũrĩithi mwega nĩ twĩkaga maũndũ matangĩgũtĩithia nĩ twĩkaga maũndũ matangĩkũgocithia we wĩ Ngai mwega wĩ Ngai mũiguatha wĩ Ngai mwĩhokeku wĩ Ngai mũtugi wĩ Ngai mũthingu rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku nĩ igũrũ na nĩ rĩrĩ hinya we Ngai wakwa mwathani wakwa mwĩhoko wakwa nĩwe hinya wakwa nĩwe ũtorania wakwa nĩwe reke ndikarũmĩrĩre mĩromo ya maheni reke ndikarũmĩrĩre rũrĩmĩ rũrĩa ruohinga
numirire kiugo giaku ni tondu ni githeru. Twehitha guoko-ini gwaku Mwathani, tugikwira twanekora hatikaini ino ya maheni, twanekora rurimi-ini ruru ruohinga, tuteithurane naruo. Teithura ngoro citu hari miromo-ini ino, teithura ngoro citu hari nimi-ini ici ciohinga ciana tuoha, ciana turigisha, tugaikara kigongona-ini no hinga, tugaikara tuohetwo ni tondu wa urongo. No Ngai wakwa Mwathani wakwa, tuohore rucini ruru ni tondu ni uri tha na ni uri hinya. Ni twahera mawihia na mawaganu maya Ngai, tugikwirwo tuiguirire tha, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Joy.
akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Bathĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Iguaya nake na iretu ona tũkenge mwarĩkia Gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Cia matũrire mengoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova
na Jesu naro maturaga mendanite maiyuirwo ni orama gutiri ucambagio riungi namuthaithira andu acia mutika mathikiririe tondu mekumwira mwiye mathani muikare tao Ngai na Jesu naro maturaga mendanite maiyuirwo ni orama gutiri ucambagio riungi Jehova rekia kumbathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu naro matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ orama gũtirĩ ũcambagio rĩũki kwambo atumwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba andere yaohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari ya
agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba arekirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zerote agĩatũrwo nago momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa etĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria Ũrata wa Ngai. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩ mahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai
gukorwo na ihinda rĩa gucokanĩrĩria meciria, gucokanĩrĩria ngoro citũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega gukoragwo na ihinda rĩa ku meditate, ugeciria mawĩko ma Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Kiuria kĩrĩa kĩ haha thĩinĩ wa kamũraini ga gatatũ, thĩinĩ wa Thaburi 120 kamũraini ga gatatũ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ: ũkũheo kĩ? Ningĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ wagĩrĩirwo nĩ kuonganĩrĩrio nakĩo, we rũrĩmĩ rũrũ rwa ũhinga? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ wagĩrĩire nĩ kuongererwo? Rũrĩmĩ rũrũ rwa maheni, rũrĩmĩ rũrũ rwa ũhinga, nĩ ũndũ ũrĩkũ wagĩrĩire nĩ kuongererwo? Mwathani arogocwo. Ũkũheo kĩ? Ningĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ wagĩrĩirwo nĩ kuonganĩrĩrio nakĩo, we rũrĩmĩ rũrũ rwa ũhinga? Ũkũheo kĩ? Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ rwa ũhinga nĩkĩ rũngĩona? Rũrĩmĩ rwa rũthũũro nĩkĩ rũngĩgĩa nakĩo? Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ rwa rũthũũro nĩkĩ rũngĩnyitĩra? Nĩkĩ rũngĩiga? Mwathani arogocwo mũno. Nĩkĩ kĩngĩ ũngĩheo we rũrĩmĩ rũrũ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wagĩrĩire nĩ kuonganĩrĩrio? Nĩ ũndũ ũrĩkũ? Ningĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ wagĩrĩire nĩ kuonganĩrĩrio nakĩo, we rũrĩmĩ rũrũ rwa ũhinga? Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue rũrĩmĩ rwa ũhinga nĩkĩ rwagĩrĩire nĩ kuongererwo, nĩkĩ rwagĩrĩire nĩ kuorotererio. Rũrĩmĩ rwa ũhinga, no njũkĩre haha rũcinĩ rũrũ ndĩna ũhinga nawe, tondũ ndĩ kĩrĩa ndĩrenda thĩinĩ waku, ndĩrĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda thĩinĩ waku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome kamũraini ga kana o tũgĩthiaga na mbere na mahoya, na mũreke tũkorwo twĩ mahoya-inĩ mũno. Tathikĩrĩria nĩ rĩrĩ, nĩ mĩguĩ mĩnore ya njamba gwata makara ma mũkoigo me mwaki mũno. Nĩ mĩguĩ ĩnoretwo tondũ mũndũ wĩna ũhinga akoragwo na ũũgĩ wa ũhinga, akoragwo na wara wa ũhinga. Na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Samueli, nĩ ndĩraririkanaga ũhoro ũcio mũthenya wa Saturday, ngĩiguĩra Samueli tha, ngĩona kũhĩndĩ akinyire agĩũkĩrĩrwo nĩ andũ, ngĩciria nĩgetha arie ciugo ici, ndirĩ ndoka kwanyu ngĩmũhenia na wara kana ngĩmũgucĩrĩria na wara nĩgetha ndĩmũtunye ndegwa cianyu, nĩgetha ndĩmũtunye indo cianyu. Mwathani arogocwo. Ngĩona kũrĩ kamũhũ aiguĩte, kũrĩ kaũndũ aiguĩte, kũrĩ ũndũ onete. Ndĩrenda gũkwĩra mĩguĩ mĩnore ya njamba nĩwe kuongererwo harĩ rũrĩmĩ rũrũ rwa ũhinga. Mwathani arogocwo. Mĩguĩ ĩno mĩnore ya njamba gwata makara ma mũkoigo me mwaki mũno, mwaki mũno, tondũ rũrĩmĩ nĩ ta gacinga na nĩ gacinaga thĩ yothe gathira. Rũrĩmĩ nĩ ta gacinga nako nĩ gacinaga thĩ yothe ĩgathira. Mwathani arogocwo. Na rũrĩmĩ nĩ rũnoragwo ta mũguĩ, rũrĩmĩ rũkanorwo ta mũguĩ, ũgeciragia mũndũ ũcio mĩario ĩyo araria ũguo nĩguo atariĩ na nĩguo ahana, ũguo nĩguo aikaraga, tondũ nĩ rũrĩmĩ anorete ta mĩguĩ. Ũgeciragia mũndũ ũcio nĩ mũtheru, ũgeciragia mũndũ ũcio nĩ mũthingu, no nĩ rũrĩmĩ anorete ta mĩguĩ. Ũgeciragia mũndũ ũcio ngoro yake nĩ njega, nĩ rũrĩmĩ tu anorete ta mĩguĩ, ngoro yake ĩiyũrĩte irima rĩa kũnina na gũthatia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra.
ati niki gikuonganiririo nakio hari rurimi-ini ruru ruohinga no ruonganiririo na migwi minore no ruonganiririo na makara ma mukoigo me mwaki muno makara ma muti urio nyitaga mwaki wega. Bwana asifiwe sana. Makara maria matahorekaga. Rurimi ruria ruraria tiguo ngoro etarie. Rurimi ruria ruroiga tiguo mikire ya maundu ehana. Eni ui mundu wa kwifosi andu ni amenyekaga. Mundu wa kwiyendithiriria kuri andu ni amenyekaga. Mundu wa kwifosi kuheana ni amenyekaga. No mundu mutana no amenyekaga. No cio ndatindaga akiringiriria kuheana. Ucio ndatindaga akiringiriria kunyitirira wira wa Ngai. Ucio ndatindaga ngoro yake ni itheru. Ngoro yake ni njega ti kwiringiriria ringagiriria andu. Ti gwitwe tuaga ni endete andu. Ti gwitwe tuaga ni amenyagirira ngoro cia andu. Ngoro yaku ni imenyekaga uria etarie. Mwathani arogocwo. Kiria gikuongererwo hari rurimi ruru ruohinga ati ni migwi minore ya njamba. Mwathani arogocwo. Ati ni migwi minore ariu na ithe witu. We ni uwi mundu wi ngoro ya mundu mumando. Ni uwi mundu wi ngoro theru. Ni uwi uri otarie na uri ohana. Na ni umenyaga ngoro ino yakwa uri njikaga tiguo njaragia. Rurimi ni kurunora ndirunoraga ta mugwi munore. No ngoro ni irima ria kunina andu. Ngoro yakwa ni irima ria guthatia wira wa andu. Ngoro yakwa ni irima ria ruthuro. Ngoro yakwa ni irima ria irumi. Ini ui ni kuri mundu mutangikara nake second ithatu atakurumite, atagucinurite, atakwirite kiundu gia gukumakia. Andu angiona ni gukiririria makiragiriria. Mwathani arogocwo. Tondu irima ria ngoro yake iyurite irima ria irumi. No rurimi akiaria rugamite mbere ya andu ni migwi minore. Uguo niguo tutarie, no uguo niguo tuhana. Na nikio gitumaga twakinyirirwo ni gukaira Ngai witu, tutikayagira Ngai wa iguru twihatikaini, tukayagira kiria gi thiini witu. Andu nio tukuwite aria tongu, andu nio tukuwite aria mari na hinya. Nikio ndahingwo njugaga woi Susan Kahege wiko, ndagia gathina ka mai woi John Kahege wiko. Bwana asifiwe sana. Ndirikanaga gukaira Jehova tondu thiini wa ngoro yakwa irima riria ri thiini wa ngoro yakwa rikuwite andu ti Ngai. Mwathani arogocwo. Uhinga ni ukubatara utauko, ni ukubatara utauko ni mundu muhinga, ni ukubatara utauko ni mundu wi ngoro njega na meciria mega, ni ukubatara utauko ni mundu ukuaga murigo waku na mundu utaukuaga, ni ukubatara utauko ni mundu ungikaira na kwira reke twambe tuhoe na mundu tangikwira reke twambe tuhoe. Mwathani arogocwo. Ni ukubatara utauko ni mundu wa gukwerekeria kiugo-ini kia Ngai na mundu wa gukwerekeria guthii kuruta kandi cia harambe. Andu acio ni ri tofauti. Mwathani arogocwo. Na nikio kiratuma wone ona guku online kiria gikuo kiingi ni ngurubu. Nigetha thina woka ri to tutire na hinya wa gukaira Ngai ri tugakaira ngurubu, tugakaira andu aria tuhotete gucokaniriria. Mwathani arogocwo. No Ngai witu ni atuteithie twirute gukaira Jehova, twirute gukaira uria uri hinya, twirute gukaira uria uri uhoti. Bwana asifiwe sana. Nikio kiratuma wone ona andu makiingira Facebook na kuria kungi mundu arora hanini uria wikaine ena andu aingi na members aingi a Facebook niwe huragirwo thimu iraingania andirikane ndi hatikaini tondu rakaira kirindi. Rurimi rwitu ni rutigei kwihoka andu, ni rutigei kwihoka andu mena mwiri na thakame. Rekei twirute kwihoka Ngai na gweterera Ngai. Rekei twihoke Ngai uria utacenjagia na utagarurukaga. Mwathani arogocwo. Ngai aroguteithia na kuhe utauku. Niki kingi gikuongererwo rurimi-ini ruru ruohinga ati no ruongereirwo migwi minore. Ngoro ino yaku ndikoragwo ina murigo wa wira wa Ngai, ndikoragwo ina ruo rwa mundu uyu,
ndikoragwo ina murigo wa mundu uyu ikoragwo na murigo wa mundu uyu riria ndiramukira sadaka yaku riria ndiramukira gicunje gia 10 giaku riria ndiramukira indo ciaku ona riria hari undu ubatarite niguo nguthekagia mwathani arogocwo riria ndirenda unguwe unginyie murimo uria ungi niguo ndirakubatara riria ndirenda unyitirire unginyie murimo uria ungi niguo ndirakena niguo ndirakunia wendo no hindi ire ngihatari undu ndirakubatara Ngai witu arotuhe ugi na aroturirikana ariu na ari ithe witu Ngai witu aroturirikana ariu na ari ithe witu twirute gweterera Ngai twirute kwihoka Ngai twirute uteithio witu umage kuri Ngai ati kiria gikuongererwo rumeini ruru ruhinga ni migui minore na makara ma mukoigo me mwaki muno makara me mukoigo me mwaki munene muno Ngai witu ni atuiguirire tha Ngai witu ni aturirikane na ngoro citu ciirute kwihoka Ngai citige kwihoka andu athi ni mari gutiganĩria andu ona ni mari irio ngoro niwe ona ngurubu-ini ici tukoragwo thiini wacio andu no mari irio ngoro niwe ni uri nogia andu mwathani arogocwo andu ni mari aria na ni mariuga no weruta gweterera Ngai ndari nogio niwe kirindi giki ni kiri nogio niwe no Ngai ndari nogio niwe Ngai ndeithia na undute gugweterera Ngai ndeithia na undute gukiririria na ndukareke rurimi rwakwa rukorwo ruri runore ta migui ya njamba muguri uri ruru muno muguri uri hinya muno mugui uria uri uhoti munene muno rurimi rwakwa rukorwo rutari uguo reke rwirute gugukaira Jehova ndaga tumae twa kunyua kendiga gukaira kirindi ndaga tumae twa kunyua reke ngaire Ngai wa iguru reke ngaire Ngai uria uri uhoti reke ngaire Ngai uria uri hinya reke ngaire Ngai uria uiguaga mwathani arogocwo andu aingi maingiraga ngurubu-ini icio nigetha mahote kuiya contact cia andu nigetha mahote kuiya meciria ma andu okorwo nduri wamenya tondu ria waingira ngurubu-ini hari undu ungithaka uguo na thimu icio contact icio ciothe ureherwo na ringi nduri nacio nicio andu maretha nigetha matengeranie nawe muthenya na utuku ni irima twejeire tutekumenya Ngai arotuteithia ni andu igana mahurite thimu makoria mundu ng'ani arutite contact cia kwako ni inywe mumuhete asa tigwe no ngimwira ngurubu-ini ici ni ciagwo contact Ngai arotuteithia muno tondu andu marenda gutengerania na andu aria mari hinya andu marenda gutengerania na andu aria mari uhoti andu marenda gutengerania na andu aria mari igweta rekei tutige kwihoka mundu wina mwiri na thakame wihoke Jehova owe wiki wihoke Ngai wa Isiraeli owe wiki Ngai witu aroguteithia na Ngai witu arokuhotanira ukuheo ki ningi ni undu uriku wagirirwo ni kuonganiririo nakio we rurimi ruru rwa uhinga niki kingi wagirire ni kuongererwo ni riri ni migui minore ya njamba gwata makara ma mukoigo me mwaki muno makara ma mukoigo me mwaki muno rurimi ruru ni ruo rugaga ni tuthondekei rurimi ruru ni ruo rugaga ni tugirwo muno Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni aritha ni hari bishop murata wakwa uthondekaga ngurubu o kiumia gutiri kiumia takoragwo na undu nginya rimwe akiandikirwo ka message ngiigua ruo muno bishop ni utugiaga muno na ngurubu ici ciaku andika maundu mothe mari urenda tuguteithio rimwe no ti rucio ni ngari ti hindi iyo ingi ni kanitha ragurirwo mabati ti hindi iyo ingi andika ngurubu-ini mathina maku mothe o tuokira rucini you are added na nima niguo Bwana asifiwe sana he cousin ya brother in law yake yakuite cousin ya brother in law mwathani arogocwo kuria aikaneti cousin ya mutumia egikua ni cousin ya brother in law mutumia wake ni haraihu muno agikira ngurubu-ini nenda gusupport kiurio kuu ni kuraihu muno korwo ni your brother in law ni undu ungi no ni imagine cousin ya mutumia wa brother in law yaku Bwana asifiwe sana tondu andu ni magire kwihoka andu marehocia andu-ini uteithio wakwa reke ume kuri we mwathani hinya wakwa reke ume kuri we Jehova utorania wakwa reke ume kuri we Ngai wa iguru
Liria ndi fatara Ngai wakwa mwathani wakwa ni uri kuithagia andu aya mirigo. Ngai tondu ni uri hoti tuteithie gukwihoka. Tuteithie gukwihoka muriithi mwega. Tuteithie gukwihoka mwene hoti. Ngai witu ni aritha. No hari agithunguri handu hetagwo Ngoci. Ngoci kwa Naomi. Ndingimugweta tondu ngwiciria ni murata wa Naomi muno. Naomi Ngai akurathime uri bururi wa USA. Ndamugweta ni ekumenya noguo niguo atari. Bwana asifiwe sana. Kiratu gikihurwo rangi ngurubu-ini. Asa, rekei tutige kwihoka ngurubu ici. Ni igutwika ngai cia mihianano. Ni ikugiria tumathie uthio wa Ngai. Ni ikugiria tumathie kiugo kia Ngai. Ni ikugiria tumathie hinya na unene wa Ngai. Tondu ni kuri wi hau na rurimi ruo hinga. Ni kuri wi hau na ngoro njega, no kuri wi hau na rurimi ruo hinga. Ni kuri wi hau nigetha hote kuoya contact yaku. Amenye uria gugukinyira. Bwana asifiwe sana. Tondu ni agwethaga, tondu ni iguaga kuri ukoragwo, ni iguaga kuri urutaga wira, ni iguaga uria wikaga. Bwana asifiwe sana. Arenda gutengerania nawe. Ngai ni atuteithie na tuhe roho wa umenyo na roho wa ugi. Ngai witu ni mwihokeku. Ni njui haha ndingiugirwo ameni muno, no uguo niguo kuri. Bwana asifiwe sana. Haya, tareke tuthome kabla ga gatano nigetha tuthie na mbere. Kaidi wa mutinoi kuona nduire ugeni-ini guku Meseki na ngaikara hema-ini cia Kedaru. Bwana asifiwe sana. Kabi wa mutinoi. Kabi wa mutinoi kuona tuire ugeni-ini guku Meseki. Ugutura ugeni-ini wa ngai cia mihianano nginya ri. Ungikaigwa kiugo ugeni-ini ni kuhoyagwo ngai cia Baali. Tondu ni thiaga wakoraga mikire ya maundu ya andu acio tio wikaga. No wikore hateka-ini cia uhoi wa mihianano wi bururi wa ugeni laithi gukira wi bururi-ini wanyu. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni atuteithie. Ugeni-ini uria turi thiini waguo. Ugeni-ini uria turi thiini waguo, Ngai ni aturirikane. Na tutikaheo maritwo ugeni-ini uyu. Rekei turugame na Ngai witu. Rekei turugame na mwihoko uria tuhetwo ni Ngai. Rekei turugame na kiugo kia Ngai kiria gitacenjagia kana gikagaruruka. Ari na ithe witu. Gukena na kurathimwo niwe wina mundu wa gukurunga. Wina mundu wa guthikiriria. Ukarora handu konana ni mahau niguo. Ni ngwihoka. Tarora ni andu igana mahothithiirio ngurubu-ini. Tarora bara iria iracoka kumira. Iwe wajiririo ni ukujitira mahiga, ndwajiteire, wajiteire lori nuthu, lori yarihitwo ngima ni andu. Mwihokei Ngai, Ngai uria utacenjagia na Ngai uria utagarurukaga. Mwihokei Ngai, Ngai uria providaga nigetha wira wake urugame. Ngai uria utari hindi ukagiriria gite giake gio thingu na gio theru. Nie ndiri hindi ndehoka mundu, ndihokaga Ngai. Na ingikuorota Mwathani arogocwo, no nginya Ngai angikorwo wina kiria ndirenda. Ingikuorota uguo ngwire Gertrude Priscilla ndirenda 200,000 cigikira thaa 4 ona ndugucokia ugukorwo nacio. Bwana asifiwe sana. Ugukorwo nacio no cikie thimu-ini ihenya kwanja. Ndingikuorota unjire reke thie ngethe ucio ti Ngai. Bwana asifiwe sana. Jesu ndetirie digiri kundu gutari. Muru wa Ngai ndetirie digiri na njao yayo kundu gutari. Etirie kundu ari na uhakika kundu kuu kwina digiri. Muci ucio ndatumana wina kiria batarite. Muci ucio ndatumana wina kiria wira wa Ngai ubatarite. Mwathani arogocwo. Ingitumana gwaku itikia. O toria Jehova Ngai aturaga muoyo ni ugukorwo na kiria batarite. Ndingigwitia unjire reke thinga kombe. Atereke nyambe thie Sairoko. Ati no amenya mbeca ici ndakwera Sairoko. Ngai witu ndatari uguo ari na rithe witu. Ni ndiui kana muonaga Ngai uria ndimuonaga. Ndiui kana mwitikitie Ngai uria ndimwitikitie. Ndiui kana muiguaga uthamaki wa Ngai uria ndiuiguaga. Ndiui kana ni mutaukagwo ni Ngai uria ndimutaukagwo. Ni ndiitikitie gukomba mbeca John Kahege unjire nduri. No nginya ukorwo wina cio. No nginya ukorwo ciho. Ngwire thie bengi undehere milioni ino imwe. Ndina bata nayo. Bwana asifiwe sana.
akorwo ni Ngai uria ndungataga na akorwo ni mwene hinya na mwene uhoti ugukorwo na milioni iyo imwe Njoki Rahabu oje niguo kihe account igwe kiriro na cia haha ona ni ikirite ni ona guga ogwitia 1.5 tondu inywe muri andu arathime ni Ngai inywe muri andu mena uhoti muingi na muri andu mugukiririria kurathimwo ni Ngai muri andu mugutura mwambararitio ni Ngai ni tondu wa kuigwa mugambo wa Ngai na kuwathikira mwathani arogocwo ni njiraga andu na makona ta ndiroiga uru nie ndire ndeka harambe kanitha-ini wa Theophilus ndire ndeka ya kugura macini ona imwe ndire ndeka no andu manatomwo thii urute wira ucio na mundu agoka ona ndanakinya handu ngorota mundu negera kina akanengera niguo he ndagika 20 nyuma muciĩ na tondu ndihota ku mbeca icio kuruta na thimu yusi tondu ni Ngai he ndagika nyinyi nginya bengi thii ndute mbeca icio gwikira account-ini uguo renda Bwana asifiwe sana tondu Ngai uria njitikitie ni Ngai Ngai uria witikitie ni Ngai rekei tutige guikara na rurimi ruhinga twi wira-ini wa Ngai rekei tutige guikara na rurimi runore rurimi ruhigie na njira ya gwitia gucerera ndikwenda Bwana asifiwe sana tondu Ngai uria njitikitie nie ni Ngai ni Ngai utari wandiganiria ni Ngai utari waga kuigua ithaithana riakwa mwathani arogocwo ni Ngai mwihokeku kayo ungikorwo wi wa mutino atia kayo ungikorwo tungataga Ngai uriku uyu hindi ciothe no heici nae teithia ehi ni ndungataga Ngai uria mwene indo Ngai uria mwene thahabu Ngai uria mwene fedha na wira uria wi mbere yakwa umuthi na rucio na matuko maroka ni aui mwathani arogocwo na Ngai uyu ndari areka thii na njira ya wara na rurimi runore ngihenia Benedita Ndegwa nigetha turihe andu a wira mushara asa ukoraga Ngai ni okire ona gutiri ukinyagia mweri 28 tondu Ngai agiokire teneri na Ngai akwira ni mushara wa ruti ya wira urauiga wake Bwana asifiwe sana Ngai agoka agakwira ici ni cia andu aku cia NSSF NHIF Bwana asifiwe sana tondu marihagirwo nginya na ile tu nyumba ndingitikira kuhatiriria andu a Ngai Bwana asifiwe sana niki tondu Ngai uria njitikitie nie ni Ngai ni njui Ngai uprovidaga kwi riua kwi mbura njui Ngai uprovidaga tondu ni Ngai na andu aingi ndanamera uguo Ngai da providaga tondu wi biacara-ini Ngai da providaga ni tondu ni uraruta wira Ngai providaga tondu ni Ngai Ngai uyu ni Ngai mwihokeku gia na witikio no tige guikara na miromo ya uhinga no tige guikara na rurimi ruhinga utige guikara na rurimi ruhinga niguo rurerwo ni maandiko kungikorwo wa mutino atia Bwana asifiwe sana koturaga ugenini koturaga Jerusalemu wi wiki Ngai uria twitikitie akiriwe Ngai uria urariukire kuma kaburi-ini Jesu Kristo muno wa Ngai uria twitikitie akiriwe mwene kuheana migate hindi ya ng'aragu akiriwe mwene kuhonia andu maitho Jesu muno wa Ngai uria wi iguru muno ri akiriwe muhotani Bwana asifiwe sana tareke hudhiri andu a diaspora andu a diaspora mahudhiritwo makahuthirwo uru ni kanitha thina wagia watu wa diaspora pigeni nduru muko wapi diaspora no not at all Bwana asifiwe sana wirute gweterera Ngai wirute gweterera hinya wotorania wirute kwamukira kirathimo kuma kuri Ngai kana tiguo mwiragwo wapi nduru ya watu wa diaspora na nyinyi mugakiuga tupo jameni mtajua sisi ni wana diaspora Kristo ni mwihokeku no Ngai ni ari tha Ngai ni ari uhoti Ngai ni ari hinya Ngai ni ari atorania kwaya gukorwo ni ithuĩ turatũma andũ aya mbeca ciao ciage kunyita moko tondu wa kumehoka tondu me mabũrũri ma nanja tukaga kwĩhoka Ngai
tukehoka andu itu aria mari USA, tukaga kwihoka Ngai, tukehoka andu aria itu mari Canada, tukehoka andu itu aria mari Israeli na kuria kungi. Woi, etariu ngikihoka aria mari Ukraine na Russia ri, na niguo kururire ri. Bwana asifiwe sana. Megukunengera ki? Megukunengera ki? Bwana asifiwe sana. Lekei twihoke Ngai, lekei twihoke uri hinya, na tweherie rurimi runore ta mugwi wa njamba. Mĩario mĩega no ngũrũ-inĩ nĩ kũmenya no ona tondũ mũtungatĩri ndendete andũ, ona tondũ mũtungatĩri nĩ arĩ kacoro, ndarĩ ngoro ya kwenda andũ. Bwana asifiwe sana. Ona ndia tungataga atĩ no reke tũgĩkunye mahiga na tũgĩkire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atũrathime, Ngai witũ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ atũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Thank you Lord. Ketwambe tũheo rwĩmbo. Amba tũhe rwĩmbo Jose. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yana inya umirerie ngoro, uiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngorwete gwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie, gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngorwete gwĩtigĩra.
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thaburi 149 kamuhari ka mbere. Gocai Jehova, ĩtĩkiai kũinĩra Jehova rwĩmbo rwerũ, mũkĩmũkumĩrie kĩũngano-inĩ kĩa arĩa me ũiguano nake. Nĩ twakũgeithia we mwĩroreri wa Theophilus TV na twakũgwata ũgeni thĩinĩ wa kĩũngano kĩrĩa gĩgakorwo kanitha wa Theophilus Njatha-inĩ mwena wa Gomongo kuma tarĩki 19 nginya 22 mweri ũyũ wa ena. Nĩ kuma thinacara cia rũcinĩ o nginya hwaĩ-inĩ, ũkĩnyitanĩra na Bishop John Gĩthire, Reverend Rachel Wakuria na atungatĩri a makanitha ma Theophilus o harĩa marũma. Ririkana we mũnyite ũgeni, we mũthuri, we mũtumia, we mwanake, we mũirĩtu, Ngai wa muoyo aromũrathima. gĩa kũrĩa na hagũkoma nĩ haharĩrĩrie. Menyithia ũcio ũngĩ ũkĩharĩrĩria gũgoka. ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Johana 4:23 ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa Jehova Ngai aracaria arĩa marĩ mũhoyaga nama na roho. Nĩkĩo niĩ wa Ngui wa Kahwaĩ tũnyitanagĩra tabarĩra-inĩ ya ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai, tũkamũthathaiya na nyĩmbo cia gũthathaiya kiugo kĩa Ngai na roho, tũgathoma maingĩ megiĩ gũthathaiya nama na roho, kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata. ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakwambararia muno we kĩgongona gĩtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Gũkumia, kumbũra, gũcokia ngatho na kwĩitũrũra mbere ya Ngai witũ. Ithuothe twĩtĩkĩre kwĩnyihĩria Ngai na ithuothe twĩtĩkĩre kumĩrania ngoro na Ngai, nĩmo maũndũ marĩa matũrehaga hakuhĩ na Ngai. Ũguo nagerera mathĩna-inĩ mothe marĩa agereire thĩinĩ wamo, ageragĩra nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wake. Nyitanĩra na Bishop John Gĩthire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma rũcinĩ o mũthenya wa kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 10 nginya thinacara cia rũcinĩ gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Aderisokwo aremi gwai kana moikane ikorai matu kana moike gutire watho mwerũ kĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene anda mwathaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya kĩigua ũrũ agĩũkĩra Ngai akĩ
na ndericũkwo aremi ngwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi ngwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi ngwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi ngwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi ngwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Nĩtwathaithanĩrĩra na nĩndathaithanĩrĩra ngoro cianyu mũno na makĩria ngoro cia andũ arĩa marĩ diaspora meciria mao nginya na wĩra wa moko manyu. Ngai amũrathime mũno mũno na muonekanĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatandatũ tũthome ga gatano na ga gatandatũ nĩgetha tũrĩkie. Kaĩ ndĩ wa mũtino kuona ndũire ũgeni-inĩ gũkũ Mesheki na ngaikara hema-inĩ cia Kedaru. Ithuĩ tũrĩ andũ arathime nĩ Ngai na tũrĩ andũ aririkane na nĩtũgwathĩkĩra mũgambo wa Ngai ona tũrĩ ũgeni-inĩ ona tũrĩ bũrũri-inĩ witũ. Tũtigũikara mehia-inĩ na tũtigũikara waganu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ta thikĩrĩria ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatandatũ. Nĩ hingo ndaya mũno ngoro yakwa ĩikarĩte kwa ũrĩa ũthũire thayũ. Nĩ mĩaka igana ũikarĩte kwa andũ arĩa mena rũrĩmĩ rũnore ta mũguĩ wa njamba, andũ matendete thayũ. Nĩ mĩaka igana wĩnayo ũikarĩte kũrĩ mũndũ ũtendete thayũ. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ matendete thayũ, nĩũĩ nĩ kũrĩ atumia matendete thayũ, nĩũĩ nĩ kũrĩ athuri matendete thayũ, nĩũĩ nĩ kũrĩ ahunjia matendete thayũ. Hihi we
Niumenyaga nĩ kũrĩ atungatĩri matendete thayo. Thayo ndũngĩwona, no wonere harĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Tareke tũrĩkanĩrie hamwe twĩranie atĩrĩrĩ nawe thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka mũgwanja. Niĩ nyendaga thayo, na ndamarĩria o makenda mbara. Niĩ ndĩrakwarĩria tondũ nĩ ndĩrenda thayo, ndĩrakwarĩria tondũ nĩ ndĩrenda gĩkeno. No warĩria andũ o mendaga mbara. Bwana asifiwe sana, no ũkururĩre hau. Wamarĩria o mendaga mbara tondũ maciarĩirwo mbara-inĩ, nĩ mamenyerire mbara, nĩ andũ a mbara. Mwathani arogocwo. Atĩ niĩ nyendaga thayo, no na ndamarĩria o makenda o mbara. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ arotũririkana, Ngai witũ arotũtigithũkania na mĩromo ĩrĩa ya maheni. Ngai witũ arotũtigithũkania na rũrĩmĩ rũrũ rwa ũhinga. Ngai witũ arotũtigithũkania na rũrĩmĩ rũrũ ruongereirwo ũũgĩ na rũkanorwo ta mũguĩ wa njamba. Ngai witũ arotũtigithũkania. Ngai witũ arotũtigithũkania na roho wa ũgeni, tũmenye thĩ ĩrĩa tũrĩ nĩ ya Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngoro citũ ciĩrirĩirie thayo ihinda iraya. Ngai arotũririkana ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ hingo ndaya mũno ngoro yakwa ikarĩte kwa ũrĩa ũthũire thayo. Ngoro yaku ikarĩte mĩaka igana kwa mũndũ ũthũire thayo. Ũgĩciragia mũndũ ũcio nĩ mũthayo no ti mũthayo. Ũgĩciragia mũndũ ũcio nĩ arĩ thayo na ndarĩ thayo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩigana atĩa? Niĩ nyendaga thayo, na ndamarĩria makenda o mbara. Nĩ kũrĩ andũ no ngĩgeria kwarĩria matiendete thayo. Nĩ kũrĩ andũ no ngĩgeria kwarĩria matiendete gĩkeno, mendete o mbara. Nĩ kũrĩ andũ mendaga gũtũũrio nĩ mbara, no ndũngĩmenya. Ona gwaku mũciĩ nĩ kũrĩ atumia mendete o mbara, nĩ kũrĩ athuri mendete o mbara. Ona wageria kũmarĩria mendete o mbara, mendete o njatũkano. Ona kanitha-inĩ no kũrĩ atungatĩri mendete o mbara. Matirĩ ũndũ ũngĩ ũmakenagia, matiendete thayo. Ona ũngĩgeria kũmarĩria ũhoro wa thayo, ona ũngĩgeria kũmarĩria nginya na ũhoro wa communication na ũhoro wa hinya wa Ngai, matingĩigua. Mendete o mbara, mendete o gwatũrania, mendete o kũgayania. No ngoro-inĩ yakwa yendete thayo, ngoro-inĩ yaku ĩrogĩa na thayo, ngoro-inĩ yaku ĩrogĩa na gĩkeno, ũrogĩa na mwĩhoko igũrũ rĩa wĩra ũrĩa Ngai akũhete. Thayo ũrogĩa igũrũ rĩaku, gĩkeno kĩrogĩa igũrũ rĩaku. Gĩa na thayo nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Gĩa na mwĩhoko mũnene nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Tondũ Ngai nĩ egũgũtigithũkania na mĩromo ĩrĩa ya maheni na rũrĩmĩ rũrĩa rwa ũhinga. Ndarathima wĩra wa moko maku, ndarathima biacara yaku. Ndĩkwanangwo nĩ rũrĩmĩ rũrũ rwa ũhinga, ndĩkwanangwo nĩ rũrĩmĩ rũrũ rwa maheni. We mũgambo ũrĩa ũrĩiguaga nĩ wa Ngai, ũgĩgwatha na ũgĩkwarĩria ũrĩa ũbatiĩ nĩ gwĩka. Thayo na gĩkeno igĩe igũrũ rĩanyu. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Njiguĩrĩra tha, nĩ ndatua matua mega na marũmu ma kũhonoka rũcinĩ rũrũ. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gũtũũra gĩkeno-inĩ gĩaku. Nĩ ndatua matua mega na marũmu ma kũhonoka na kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ngai honokia, honokia thuri ya Mwathani na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Matũũrie wega-inĩ waku, matungate Ngai, ndamathĩrĩrie Roho Mũtheru nĩgetha mathomithagie maũndũ marĩa mathiri ya matu-inĩ, matũũre makũmenyete wega. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ makumbũra gũkũ mũhuro wa riũa, onawe nĩ ũkamoimbĩra ikenero. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie. Rekei tuge ithuothe niĩ nyendaga thayo, na ndamarĩria o makenda o mbara. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ngoro yaku nĩ ĩtũũre ĩrirĩirie thayo, ngoro yaku nĩ ĩtũũre ĩrirĩirie gĩkeno. Wega wa Ngai ũroikara hamwe nawe, kiugo kĩa Ngai kĩrogũtongoria. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you.
kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire. Akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni
merire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata